Kuringana na utongoria wa kiama kia UDA, andũ 14 nĩo mahĩtũkĩtio kũhũranĩra tigiti wa kiama kia UDA gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani Jumamothi ya tarĩki 25 mweri wa 11 na meharĩrĩria mothe nĩ marĩku. Tumejitayarisha kinagaubaga kuhakikisha kuwa nominations za kesho zitakuwa free, fair, credible, transparent and verifiable. Tushakutana na maaspirants wote na tumekubaliana kuwa kesho nomination process itakuwa ya haki na usawa, hakutakuwa na vita. Komishona wa Murang'a Karuku Ngumo haugĩte maabitha borithi marĩ cemba gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra gũkũ akĩũria mũingĩ mũndũ aikia kura yake akainũka gweterera maumĩrĩra mũciĩ. Tũroria andũ magacĩrithie thayũ na makĩmenya atĩ ũteti ti ũthũ na nĩ tũmenyete ũguo rĩu koguo andũ maumĩre mathii maikie kura na macokio mĩciĩ tũgĩeterere tũtangathĩrwo matangatho hwainĩ. Ahũranĩri a tigiti wa UDA na ateti aingĩ harĩa maramereria gĩturwa gĩkĩ mata makoretwo makĩhungura matũra gwĩka kambeini makĩrĩra mũingĩ ciĩranĩro ciao. Na ndĩna ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩna mweke wa gũtungatĩra aikari a constituency ĩrĩa njiarĩirwo, ngarererwo, ngakũrĩra na ngathomera. Thĩna ũmwe mũnene mũno witũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi witũ kũgacĩra. Na ngacokia gĩkatho tondũ na baro tirikire harĩa na mbemwe. Ũguo ndio yakĩhoya andũ akandara mathi harĩa matikagieka mũno. Tondũ turauga kandara nĩ ihinda rĩa kũrumia. Injini ya kũrumia kandara tũnyũrũkie kũhane kĩharũ kana kũhane Kikuyu. Niĩ ngoretwo gĩthomo-inĩ, I personally nĩ thomithĩtie ciana ta 400. Agriculture ngoretwo kuo makorobia-inĩ. Oko nĩ boreholes nĩ twenjete, oko nĩ dams nĩ twĩkĩte icio. Amwe ya arĩa twaranĩirie nao maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ gĩthurano kĩa wamũrani gĩgakorwo kĩrĩ kĩama na waragania. Mũikari wa Kandara nĩwe ũkuga mũndũ ũrĩa ekwenda akorwo arĩ mũmbunge wake. Na nĩ tũthiũrũrũkĩte na tũgakĩaria na andũ. Na ngakena mũno tondũ nĩ tũragenda mũcemanio wa kĩama. Na kĩama nĩ kĩratwĩrire wega biũ, nĩ gĩkũgeria na njĩra iria ciothe kĩngĩhota. Na mũno makĩria gĩkundi kĩrĩa gĩathikĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo National Elections Board kana kĩrĩa kĩroraga ũhoro wa ithurano thĩinĩ wa bũrũri wothe. Gĩturwa gĩkĩ gĩatigirwo theri thutha wa mũmbunge Alice Wahome kũheo wĩra ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Mũingĩ ũrĩtio gũkeyumĩria kwa ũingĩ makĩrwo ceceni cia gũikĩria kura cikahingũrwo rũcinĩ rwa tene. Nĩ tũroria mũingĩ ũkeyumĩria tondu nĩ ũgondagĩrĩra tondu ballot no ĩmwe nĩ ya member of parliament. Nĩ tũrameyũria meyumĩrie tondu magakumĩra megũthura mũndũ ũrĩa ũtarendwo tondu kwaga gũthurana nĩ gũthura mũndũ ũrĩa ũtarenda. Na no ndĩyũria andũ a Kandara mũno kahinda gaka tũthiĩte gũcagũrana rĩngĩ makeyumĩria kwa ingĩ mũno hĩndĩ ĩngĩ tũhete President Ruto ngatho Kenya Kwanza 58 makaimĩra mũno tũmũcokerie ngatho nĩguo tũnyitĩte na CSL tukamũhe makĩria ma 100,000. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.